Njĩtagwo Monica Gathoni, ndi mwendia wa waru Wangige market. Reke njuge kuu nĩkuo ndanjire wĩra wakwa wa mbere, tondũ ndiarutĩte wĩra ũngĩ. Ngĩũka ngĩanjia kwendia waru, ndaikaranga hanini ngĩanjia kũgĩra waru mũgũnda. Gwakwa nyũmba njũkagĩra thaa 11. Ndokĩra thaa 11, ngatiga ndaharĩrĩria mũciĩ, ngaruga cai tũkanyua, ngoka thoko, nginya gũkũ thoko thinacara na nuthu. Ngaruta wĩra kuma thinacara na nuthu, ngahinga thaa 1:30. Mĩrigo ya Wangige tũthiaga Moro. Kũu nĩkuo tũthiaga kũgĩra waru, tondũ kũu nĩkuo kwĩ waru iria thaka na waru nyingĩ. Kũu nĩkuo rĩu tũgĩraga. Wakinya kũrĩa-rĩ, nĩ ũgũkora kwĩ broker. Rĩu broker icio-rĩ, nĩcio cigũkwĩrĩra ndũngĩhota kũingĩra mũgũnda ndũĩ andũ. Rĩu broker nĩcio twethaga, tũgakorwo twetereirwo nĩ broker. Broker ũgĩkinya magakorwo nĩ mamwetheire waru. Yes, no ũthiĩ ũkore kũndũ kwĩna waru nyingĩ, ũgekĩra ngũnia ta twendi ciothe hamwe. Wahota gũkora gũtirĩ ũgathiĩ sehemu nginya waru ũkaigania. Ũgacoka rĩu mũkoya mũgekĩra ngũnia, he handũ tumĩragia harĩa hetagwo keep left. Tũgaciga hau, rĩu tũgeterera ngari cikabokerwo ciothe igoka rĩu Wangige. Rĩu hĩndĩ ĩyo twathiaga-rĩ, gũtiarĩ ihinda ta rĩrĩ, gũtiarĩ ngari. Wona wacuka Moro-rĩ, ũrathiĩ kũndũ kilomita kũndũ kũnene mũno, kũndũ ũratekita mathaa 4 ũtarĩ ũrakinya gũthiĩ gwetha waru. No gũthiĩ magũ, nĩ tuge kwarĩ na ũritũ, tondũ gũtiarĩ nduthi, gũtiarĩ kĩ, rĩu mũndũ athiaga magũrũ. Rĩu ũgĩcoka ningĩ ũgathiĩ ũgekĩra mũrigo, ndũrarĩa kĩndũ, ũriumĩra rĩngĩ thaa 11 kana kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ urĩirwo, ndũrarĩa ranji. Ũgĩũka-rĩ, ũgakora gũtirĩ handũ hahingũre, ũkarara handũ hetagwo kĩbunja, ũkarara hau kĩbunja, ũtarĩte urĩirwo, rĩngĩ ũkona ngari the following day. Kwĩ mũthenya tũkagĩra wĩ mwega, ũgoka ũkendia waru na ũkona mbeca. Kwĩ mũthenya ũngĩũka, yes, ndwagaga kwendia, tondũ ndũrĩ woka mũthenya ũkaga kwendia waru. Rĩu kĩrĩa gĩtonekaga nĩ baida, tondũ waru ĩyo nĩigua waru ĩyo ĩna goro, no woka gũka kwendia gũkũ thĩ, mbei ĩgakorwo nĩ nini. Waru nĩ koragwo ĩrutĩirwo wĩra mũritũ ĩngĩgakinya kũrĩo. Yume mũgũnda, ĩkĩrwo waru ikũnia, ĩcoke ĩrehe gũkũ yendio, na ũcoke we mwene ũkinyĩre ũrĩe. Koguo nĩ ĩkoragwo na wĩra kĩ? Wĩra mũritũ. Koguo makĩria makamenya atĩrĩrĩ, wĩra wa waru nĩ mũritũ. Na wĩra wa waru nĩ kwĩrutĩra mũndũ akorwo erutĩire, tondũ nĩ wĩra wa gĩkwo, wĩra ũtangĩenda. Nĩ ũrĩthiĩ ũkore waru icio nĩ ciurĩirwo, ciagĩa ndoro. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũgaikara wĩ mũtheru, ona ndũgathakara, tondũ wĩra waku wa waru wothe nĩ gĩko. Twathiaga tũkagĩra waru cia ndusura iria nene. Waru ĩyo woka waita, nĩ ĩrakũhe mbeca njega. Rĩu thaa ici, ndagĩka ici tũwaru nĩ tũnini, ũroka ũkagũra goro, no woka wakinya gũkũ thoko-rĩ, waru icio irendio raithi mũno. Ũkona waru ĩyo nĩ gũcina ĩreka atĩa? Ĩragũcina. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgĩrire waru ĩyo, wamĩiga hau-rĩ, rĩngĩ customer tiwe ekwendaga type ya waru ĩngĩ. Rĩu no ũcio nĩ ũritũ ũmwe. Rĩu ũngĩkakinya ihinda ũiguithie customer nĩ ona nĩ mũkũhĩtania. Rĩngĩ wĩkĩrĩre customer akwĩre waru ĩyo nĩ njeke. Wĩkĩrĩre customer akwĩre waru ĩyo ti thaka. Rĩu nĩ tũcemanagia na moritũ macio, no nĩ tũgeragia kũhũrana namo, tondũ rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũrakara ndũngĩhota kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ. Koguo thoko ĩno nĩ honagia andũ aingĩ, tondũ ĩhonagia gaciĩ everywhere, nginya na gũkũ Kangemi othe maigĩraga waru kĩ. Rĩu tiga nĩ ithuĩ-rĩ, andũ acio me Nairobi matingĩonaga gĩa kũrĩa. Mona atumia thoko makamahe gĩtĩo, tondũ atumia acio marutaga wĩra mũnene, ena mũciĩ, ena ciana, na egũtiga harĩrĩria maũndũ macio mothe, agacoka agoka thoko, ageterera andũ magoka makagũra waru icio, kana kĩrĩa maragũra makarĩa. Ndiarutĩte wĩra kũndũ kũngĩ. Nĩ tuge wĩra ũcio no ngene, tondũ wĩra ũcio nĩ ũndeithĩtie ngathomithia mwana wakwa na akarĩkia university. Koguo ũcio nĩguo gũtũra ngenagĩrĩra, tondũ nĩ nyonaga wĩra ũrĩa ndarutaga. Koguo nĩ ngatũra njugaga wĩra wakwa wa kwendia waru-rĩ nĩ wandeithirie, ndarĩ nĩ iritũ. Andũ othe nĩ mokere mateithanie, tondũ rĩngĩ nĩ mũthuri ũcio-rĩ, rĩngĩ athire handũ aga kũinũkia kĩndũ, no na ũtukũ ũcio nĩ mũkũrarĩra.